Riri mutaratara wa waki wa demu ya Karimeno uthiete na mbere kunyitithio thing'a kaunti-ini ya Kiambu. Uria unyitiriire giturwa kia Gavana James Nyoro oritie thirikari gutaraniria mucii wa Thika hari miciiria gukorwo igiteithika na mai macio. Nyoro igite makiria ma andu 150 aria maikaraga mucii wa Thika makoretwo makinyamarika muno kumana na unyihu wa mai kuria makoragwo makihingwo mahinda kwa mahinda na uguo gukuranirwo mutaratara-ini wa Karimeno ni uguteithiriria mucii ucio na njira nene. Ni tugwiciria uria tungiteithika na mai ma Karimeno tondu gutire hindi mai mangikorwo moimite guku Kiambu na matirateithia andu a Gatundu North, matirateithia andu a Gatundu South, matirateithia andu a Thika, marorete Nairobi. No wega andu a Nairobi no megikinyua kiki gituma tuheane mai kundu gwicagwo Juja, tuheane Ruiru na tuheane Nairobi, na hindi iyo mai maragera o haha turi. Oguo ni njaritie na ministry na ngaria na Athuota niguo mai maya maranidi o muberethi wa mbeca nini muno tukirirwo mai handu hetagwo Kisiwa na mai mau haria Mary Hill twina kinya mbeca cia guthondeka uhoro wa kana kiganda gia kumathambia tugumathambiria haria hetagwo Mary Hill na gutiri ndugi turenda. Kambuni ya utungata wa mai Thika Thiwasco ikiorotwo kumana na unyihu wa mai maya undu uria ukuruhanitio na mathina ma utongoria. Nyoro akiranira kumurikana kinyideto iyo he mbeca ciho magirirwo gukorwo mahetwo ni World Bank na Danida twina milioni 800 magwikira mai haria Mary Hill nigetha maingire town na mathie na kuria mbere nigetha mongerere kindu ta 15,000 cubic meters. Icio ni tarita milioni 1.5. Mubunge wa Thika Patrick Wainaina akoretwo muhari-ini wa mbere kuhuranira mucii wa Thika kugunika na mai ma Karimeno akiuga mucii ucio ni ukurite na njira nene kumana na waramia wa barabara ya Thika Super Highway, iganda nyingi iria iri mwena ucio hamwe na mathukuru. Waki wa demu ya Karimeno utanyitwo kuhuthira ciringi bilioni 24 kwa ihinda riria ugitanywo kuhe mai mucii wa Juja, Ruiru, Gatundu ya rugongo na icigo imwe guku Nairobi gukinyiria mwaka wa 2022. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Maina.